Gwĩtwo Wanjirũ, Shirũ, kairĩtu kairwo ge ka mĩaka 5, mũirĩtu wagereirio maruo maingĩ mũno, mũirĩtu nginya hakinyire handũ nginya agacinwo na icinga, acinagwo atĩ amacanjagwo, tiga nĩ harĩa atahotire kũmacanjwo na icinga, gĩcinga kĩrĩa kĩa mwaki, gĩcinga kwĩ rũkũ na gĩcinga, rũkũ nĩruo rũtuĩkaga gĩcinga gĩa kana, rwa kana, rĩu agathiĩ kamacanja akĩhĩa mwĩrĩ wothe, akĩheo ũcũrũ warĩ mũhiũ, akaheagwo ũcũrũ warĩ mũhiũ na akerwo amerie. It was a torture. Na he ũndũ ndĩracokire thutha wa gwĩka ũtuĩria na ũthuthuria wakwa, gĩko gĩkĩ mũirĩtu ũyũ watigire eka thani-inĩ, akĩmarekia thani-inĩ na agĩkunĩkĩria, ũcio nĩ ũhoro wa witchcraft, nĩ ũrogi, na ĩkoragwo ũngĩkona handũ hena kĩũndũ kĩa mũthemba ta ũcio, kana mũkore kwanyu kwĩna maũndũ ma mũthemba ta ũcio gĩtigĩtwo, ũkoragwo wĩ ũrogi. Koguo warĩ ũhoro wa gũtururia bamĩrĩ ĩno matikone kũrĩa, matigecirie kũrĩa mwana athire. No ũndũ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ihinda rĩakinya Ngai nĩ agatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Ihinda rĩakinya, ona angĩkorwo kwagũrĩtwo ũrogi wa mbia cigana, Ngai nĩ agatũma ũrogi ũcio ũthire hinya na maũndũ marĩa mahingĩrĩirio makahanĩka, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Wanjirũ mena mami wao. Brother ciake nĩ harĩa tũtangĩahotire kũmarehe, marĩ harĩa nja, marĩ aingĩ na matirĩ magĩaga sister. Ndakwĩra kwarĩ na ũhoro mũnene, na Ngai witũ akĩrĩ mwega na nĩ wa kwĩhokwo. Na thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo, ũguo nĩguo Ngai abangĩte, ona mũthenya wa ũmũthĩ, ona Saturday ũyũ ĩngĩ, ona Saturday ũyũ ĩngĩ, Saturday after Saturday, nĩ tondũ twameneanire moko-inĩ ma Ngai. Niĩ ti nĩ atĩ ngoragwo ndĩ mũgĩ mũno kũmenya atĩ maũndũ maya, no nĩ tondũ wa Ngai we mwenyewe. Nĩ Ngai akoya ithenya rĩu egocithie narĩo, na ithuĩ tũgatigĩrwo kĩrathimo, no ngumo na ũgoci igeka atĩa? Igakĩmũcokerera. Koguo ngwenda gũkwĩra Njenga, na mũndũ ũgwĩtwo Maina na mũndũ ũgwĩtwo Chalo, hena kĩrathimo. Apart from atĩ mbeca iria ũngĩrĩhwo, nĩ harĩ kĩrathimo, there is a blessing. Ũguo twĩragwo Ngai amũrathime. Ndĩrenda kũmũmĩrĩria, don't ever give up. Angĩkorwo ũrarutaga wĩra ũyũ ũtarĩ naguo rũciũ, ndĩrenda rĩu wambĩrĩrie kũũruta atĩ wĩna ũguũrio atĩ Ngai nĩ arĩkũrathimaga na maũndũ mangĩ. Ngai amen. Bas, nĩ anake meha ndĩrarĩria, na Ngai nĩ ekũmateithia mũno. Na ngũnyita ũgeni, ngũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nduthi ciĩkuo na thĩinĩ wa thoko ya Haulu. Pickup double, nĩ single cab ĩno Toyota Hilux ĩkuo ya mũigana wa 2.5 million, just imagine, na nĩ ciringi 40. Nyendaga ũgaikara wĩ standby, tondũ gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, cigũithie ciothe, Maina ĩgune, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, thoko ya Haulu, maũndũ nĩ mega. Waingĩra ndũroima ũtarĩ na kĩndũ, na ndĩrenda rĩu ũingĩre thaa ici, tondũ rĩrĩ rĩu nĩ ithaa, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa happy hour. Ũingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku, M-Pesa paybill number 777892, account number wĩkĩre bid yaku, na rĩu harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 20, nĩguo ũingĩre thoko ya ngari. Ningĩ ũcoke o rĩngĩ ũgũre ningĩ tigiti ũngĩ o ũguo ndakwĩra, na ningĩ no ũgũre direct wĩkĩre ciringi 40. Ngũririkania atĩ kwĩna ũmũthĩ nĩ ndĩraneana nduthi na nĩ ndĩraneana bikabu. Thoko ya bikabu ĩrahingwo anytime, koguo ndĩrenda ũbid thaa ici. Oya thimũ yaku, thiĩ thĩinĩ wa M-Pesa, paybill number 777892, account name ĩkĩra bid yaku ĩrĩa ĩgũkorwo nĩ ũreciria ya thĩ mũno na ya mwanya mũno, coke wĩkĩre ciringi 20. Thank you so much. Bethel Networks, thank you so much, na MCA Lucy Njoki, wa kũrĩa nĩ Gatundu, Gatundu, na mheshimiwa Nũngarire, nĩ mũrorangire oro ũguo mũkĩheanaga, na ti kũrũra oro ũguo Limuru, Gatundu, Wangunyũ, Kĩhara Primary School, Gacarage, mũrathiĩ mũraheana indo iria cia tũirĩtu. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, anake na maski nĩ mũrakĩheanire? Rĩu mũrona haha nĩho hagĩrĩirwo nĩ kũhea, nĩho anake imwana mũratigire atĩa? Imwana iratigirwo oro ũguo, na niĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no tũgathiĩ tũrũre oro kũu boys, kũu guothe kũraheanirwo tũnyamũ tũu twa tũirĩtu, na ithuĩ tũgoka tũmũnengere kawa mũnyinyi. Tũmũnengere kawa mũnyini o mũndũ o mũndũ gake gake aikare e sawa. Na korwo nĩ niĩ ingĩũrio rĩu ti mũno wa mũnyinyi ti mũno, na nĩ ngwenda kwarĩria aciari. Kana karaciarwo gagekĩrwo diaper, gakiuma diaper-inĩ karekĩrwo wa mũnyinyi, he maũndũ matagoka wega, na nĩ mũkanjũria he maũndũ matagoka wega. Na koguo ũhoro ũcio na ngĩaria ũguo, ndĩrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ boy child, na nĩ gũkoretwo na ikuũ citwĩkĩrĩte kĩeha thĩinĩ wa boy child. Fallen soldiers, we are mourning them right now, na makuĩrĩire haro-inĩ kana mbara-inĩ, na nĩ kaũndũ ga kũmakania mũno. Na ndĩrenda kũheana warning, tondũ andũ acio aingĩ ao makoretwo nĩ arĩa makoretwo makĩgeria gũtua matanja ya kĩhiko, rĩu magakuĩra mbara-inĩ ĩyo. Na ona wa mũico arakuire mũthenya wa ira thaa 9 cia mũthenya, na aragĩtangathwo nĩ TV ya K24. Kĩrĩa kĩrarĩ andũ nĩ tondũ nĩ marenda kuonania ũcamba, na rĩngĩ ũcamba ũcio rĩu ndũkĩrĩ naguo. Akanyua gatawa ndaiguire gagĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gatonye Gatege, nĩ kajeti, rĩu agakĩmeria, agacoka rĩu agagĩteng'era. Nĩ ta wĩkĩrĩte Prado ĩno ĩtagwo ĩtagwo kĩ, nĩ 90 series, ũkamĩkĩra engine ya V8, no kũmbũka ĩngĩũmbũka. Na nĩ ũronire mũthuri wĩho ararĩ wa mĩaka ite kĩ, ena kana kairĩtu ena minji ya mĩaka 30. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, rekei andũ mathiĩ rĩu nĩ tũcoke mbara nginya tondũ ti kwega, na ngwĩciria hena ngoma ĩracera. Koguo we angĩkorwo nĩ ũbangĩte gũtua mathanja ya kĩhiko, tiga, nĩ tondũ hena mũraika wa gĩkuũ ũrorũra nyũmba-inĩ icio, na ti wega. Koguo nĩ ndakũhe tahadhari. Na no ningĩ njarĩrie andũ arĩa makoragwo marĩ ega nũngari, andũ arĩa makoragwo matarĩ na ũru, na rĩngĩ nĩ hinya rĩngĩ ũmũthiĩre ũmũnyihanyihĩire. Niĩ no ngũteithie oro ũguo tũhũ, na ngarĩhũrwo gũkũ thĩ na ngarĩhwo igũrũ. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa supermarket, ũthiĩ kona-inĩ ĩrĩa hendagio macani, thiĩ ũrore kĩndũ gĩtagwo he powder ĩho ĩthĩe ĩtagwo he kĩndũ gĩgwĩtwo mkombero na ĩthĩe, na kĩndũ gĩgwĩtwo mbegũ cia marenge ciĩthĩe. Mĩrĩre mĩega nĩ ĩteithagia twĩ hamwe, na ũgacoka ũgeka mazoezi, maũndũ macio mangĩ nĩ megũka wega. Ndeto ici no nginya tũciarie, tondũ kũrakuo o mũthenya, nginya hakuhĩ handũ hakinye atĩ mũtahi wa kagwe rĩu akĩrũgame akĩanagĩrĩre rĩu ũmũthĩ twĩ namba cigana rĩu. Koguo nĩ ndahoera boy child harĩa hothe arĩ, gũtirĩ ĩngĩ ĩgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No rĩu kaũndũ kau reke twambe twambe tũtige rĩu, kau ti kega, tondũ kaingĩ iraku nĩ mũndũ ũngĩ aroria atĩrĩ, arekũ justify, aroiga atĩ mararega gũkuĩra mũciĩ nĩkĩ? Nĩ mũtumia ũrorĩtie, aroiga atĩ jeshi itikuagĩra kambĩ, ikuagĩra atĩ battlefield. Nĩ ndeto ya kĩeha, no ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, hagĩe na ũhoro wa ndiĩ kana nĩ mĩciĩ kwĩna thĩna, andũ mako, I don't know, kana nĩ kwagana, I don't know, no hena thĩna, seriously hena thĩna. Alright, koguo angĩkorwo wĩna mũndũ waku, mũtumia, mũthuri waku, no wega ũgathiĩ, ũgĩthiĩ supermarket, ũgathiĩ ũkagerera kona ĩyo, ũgakua mbegũ ciĩthĩe mũtutu, ũkamwĩkĩra, ciĩkĩragwo, no wĩkĩre mwĩkĩrĩre irio-inĩ kana no mwĩkĩrĩre cai-inĩ wake, na mũndũ ũcio akirakirĩte ũguo rĩ, nĩ arĩcokwo nĩ hinya wa Ngai. Amen, amen. Ithuĩ nĩ twacoka mwena ũyũ na njenga nĩkĩ wĩ sawa. Alright, ndĩrenda rĩu ĩmwe kwa ĩmwe ngũririkania atĩ twĩna nduthi mũthemba wa TVS, na ũhoro wĩgiĩ ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo pickup mũthemba wa Hilux. Hilux ĩno nĩ ngari njerũ mũigana wa 2.5 million, ũraingĩra thĩinĩ wa thoko ya how low, tũragia how low can you go. Nĩko bid, ũra bid ũkaingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, account name. Thiĩ rĩu wĩkĩre bid yaku hau hangĩ, ũcoke wĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo ciringi 20, maũndũ maku magĩikare makĩrĩ very. Thank you, thank you so much. Oho ngũririkania atĩ Dhahabu Land Limited makĩrĩ na mũgũnda kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki, ũretwo Nanyuki Sky Garden, 50 by 100, ciringi 170,000. Ũrarĩha ciringi 50,000, icio ingĩ ũkarĩhaga oro kahora na mĩeri 6, kuona nĩ oro mũthenya. Hũra namba 0707 177 177, 07 07 177 177. Bas rĩu niĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ gũcoka ndĩracoka twarie na mwarĩ wa ithe witũ, no tũtanaria nake ngũririkane atĩ ngũririkanie ndĩna quarter a million. Ici nĩ ciringi 250,000. Mirioni tugire ĩthondekagwo nĩ tũratathi twa ngiri ngiri ĩmwe, tũratathi twa ngiri ngiri ĩmwe. Rĩu ũngĩmĩgayania maita mana nĩ tũratathi twa 250,000. Ũndũ ũrĩa ũreka, ũraingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 38 78 46. Ũraingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 38 78 46, account nĩ mandĩka rĩtwa Kameme, amount ĩkĩra ciringi 100, na ũrĩarĩrie ũrĩre wa 100 ndĩrenda mũke mwĩ ciringi 250,000. Ici nĩ mbeca ũngĩgũra mburoti, ici nĩ mbeca ũngĩaka nacio, ici nĩ mbeca ũngĩambia biacara nayo nacio, ici nĩ mbeca ũngĩrurumũra biacara yaku ũkorwo wĩ mũndũ wĩ sawa. Na nĩ 100 rĩaku rĩmwe ĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846. Mwena ũrĩa ũngĩ twĩna mũirĩtu wĩ haha. Mũirĩtu ũyũ akoretwo agĩetha nyina na mwarĩ wa nyina. Maya nĩ maũndũ mahanĩkire mĩaka mĩingĩ, no Ngai nĩ arĩgĩcoka arigicũrane, na ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai aharĩrĩirie atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ mekuonana na andũ ao moja kwa moja. Mr Chalo, ndona andũ mambĩrĩria kwandĩka message atĩ waiga kumbe kwĩna thĩna, atĩ mani arĩ waiga tũgũre ki rĩu. Dr Geshu wathire kũ? Aya, tagwo Geshu wa rĩa Ndacu nĩ wa we twabundithania maũndũ maya na Kamlesh ũtukũ. Alright, rĩu my sister. Yes. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Ti mũru. Ĩĩ, nĩ ũgwĩka atĩ ĩĩ gaka njenga kayo kũriganĩirwo na no ya good. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Peris Muthoni. Paris Muthoni. Paris Muthoni rĩ, kana kuma Karatina? Njikaraga Karatina, no kũrĩa nyumĩte mũciĩ mũciĩ nĩ Kĩrĩnyaga, mwena wa Ndima, kũndũ gwĩtagwo Mĩhuru. Kĩrĩnyaga? Kũndũ gwĩtagwo Ndima. Ndima. Mĩhuru. Mĩhuru. Kũu nĩkuo ũrereirwo? Kũu nĩkuo ndereirwo nĩ cũcũ na my dad. Na your dad. Eh. Baba wanyu etagwo atĩa? My dad etagwo George Mũrĩmi Wanja. George Mũrĩmi Wanja. Mũrĩmi Wanja. Wanja. Wanja nĩ cũcũ wanyu? Wanja nĩ cũcũ. Ĩĩ. Na we wanjĩra wĩtagwo Mũthoni? Ndatuĩtwo cũcũ. Cũcũ wa mwena ũrĩkũ? Wa mwena wa my dad. Na wanjĩra cũcũ wa mami wa baba wanyu wĩtagwo Wanja? Etagwo Wanja. Kana Mũthoni? Kana Mũthoni. Oi, Mũthoni rĩkoragwo rĩ, ũngĩigua mũndũ ũretwo Mũthoni nĩ akoragwo na rĩtwa rĩngĩ. Ndiũĩ kana Maina nĩ ũguo mwena ũrĩa. Ĩ, nĩguo gũthiaga. Mamu wanyu wanjĩra etagwo? Mami etagwo Veronica Wangarĩ wa Mbugũ. Wanjiro? Veronica Wangarĩ. Wangarĩ. Wa Mbugũ. Wa Mbũgũ. Kuma Mũkũrwe-inĩ. From Mũkũrwe-inĩ. Yeah. Mũkũrwe-inĩ. Aya, nĩ kwandĩka we warigua ngĩtithethithia hanini, nĩ kwandĩka ndĩrandĩka, tondũ no nginya nganote maũndũ maya, tondũ details ici nĩcio tũtũmaga tũthiĩ matũra-inĩ na tũkamenya nĩ atĩa. Koguo tũretha twĩna your mom ũrũgĩtwo Veronica Wangarĩ wa Mbũgũ kuma Mũkũrwe-inĩ, na nĩ athire na kana? Nĩ athire na kairĩtu kamwe ketagwo Wanjikũ. Wanjikũ. No ũririkane rĩtwa rĩa Wanjikũ rĩu rĩngĩ? Aca, ndingĩririkana. Wanjikũ rĩu karĩ kanini gũgũkĩra? Nĩ yani rĩu hau ndingĩhota gũtarĩria, tondũ njiguaga gwitũ nĩ niĩ ndarĩ first born, tondũ ndatigirwo ndĩ wa mwaka ũmwe, na nĩ ndatigĩtwo na my sister watigĩtwo arĩ wa mĩeri 2. Ũrĩkũ? Eho, ndarĩ ho thaa ici. Ndahotire kũ survive. Nĩ apacire mwaka wa 2007. We gũciarwo waciarirwo rĩ? Gũciarwo ndaciarirwo 1998. 1998? Eh. Haya, gaka nako tasurvivire kaciarĩtwo rĩ? Gaciarĩtwo, gatigirwo karĩ ka mĩeri 4, so ngwĩciria nĩ 1999. Handũ hau ũguo. Ĩĩ, agĩcoka nĩ athire na mũirĩtu wetagwo Wanjikũ? Nĩ athire na mũirĩtu wetagwo Wanjikũ. Na we wĩtuĩkaga nĩwe first born? Na niĩ njĩragwo niĩ nĩ niĩ ndarĩ first born mũciĩ ũcio. Na angĩkorwo rĩu gaka rĩ, Wanjikũ rĩ, okĩte nako? Rĩu niĩ nĩguo ngwĩciria, tondũ niĩ kwa baba, yani my dad, niĩ nĩ niĩ ndarĩ first born yake. Bas, no tũkiugire ũguo atĩ we nĩwe warĩ first born ya mũndũ ũgwĩtwo George Mũrĩmi wa nja. Na ngwĩciria gaka nĩ karĩa gagĩũkĩte na mamu wanyu. Na ngwĩciria gwake haragana agĩciria athiĩ na kana karĩa agĩũkĩte nako. Mau nĩmo meciria marĩa ndĩ namo. Thĩinĩ wa studio cia Kameme FM twĩ na Kameme TV, twĩ na Peris Muthoni kuma kũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ. Ti Mũkũrwe. Kũndũ gũgwĩtwo Ndima Mĩhuru. Ndima Mĩhuru, no thaa ici aikaraga Njikaraga Karatina. Karatina, sorry. Aikaraga Karatina na aretha mami wao ũgwĩtwo Veronica Wangari wa Mbugu. Veronica Wangari wa Mbugu waimĩte Mũkũrwe-inĩ, wahikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo George Mũrĩmi wa nja, akuma kũrĩa Kĩrĩnyaga Ndima, na nĩ wathire na kana gegwĩtwo Wanjikũ. No gũkũ mũciĩ ũyũ nĩ watigire Peris Muthoni na kangĩ watigire ke ka mĩeri 4, getagwo Stella. 4. Gathigia. Getagwo Stella. Gathigia. Gathige. Gathigia. Gathigie. Gathigia, yeah. Stella Gathigia. Ũguo nĩguo gũgĩikaire. Stella Gathigia, ngwĩciria Gathigia nĩ rĩa andũ, no nyende mũndeithie andũ a kuma kũrĩa Nyĩrĩ, mũnjĩre ndĩreciria nĩ rĩa Nyĩrĩ, tondũ nĩ harĩ my cousin wĩtagwo Win Gathigia, nĩ sister ya Mũcũgũ. Ngwĩciria Mũcũgũ tanyandĩkĩra ũnjĩre kana nĩguo ngwĩciria rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ. Koguo ngwĩciria gaka gatuĩtwo mwena ũrĩa. Aca. Kau gatuĩtwo rĩu my aunt. Wa gũkũ gwa baba wanyu. Wa gũkũ gwa baba witũ. Rĩu sister ya my dad ũrĩa mũkũrũ rĩ, nĩwe watuĩtwo ũcio sister yakwa rĩu ũrĩa. Gathigia. Ĩĩ, nĩwe. All right, thank you. Nĩ ndanyita ũhoro. Koguo twĩ gũkũ thĩinĩ wa studio cia Kameme FM, Kameme TV, twĩna Peris Muthoni ũrĩa ũretha baba wao, mami wao ũgwĩtwo Veronica Wangari wa Mbũgũ. Andũ a kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, no nyende mũnjarĩrie angĩkorwo nĩ mũranyita ũhoro ũyũ, nĩ mũramenya mũtumia ũgwĩtwo Veronica Wangari wa Mbũgũ, na ahikĩte kũrĩa Kĩrĩnyaga kũndũ gũgwĩtwo Ndima, na ahikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo George Mũrĩmi wa nja, na nĩ acokire o kũu agĩciara kana getagwo Peris Muthoni na kangĩ getagwo Stella Gathigia. Nĩ kĩhiko nĩ gĩakobobanire, agĩcoka akiumagara agĩthiĩ na mũirĩtu, kana gake getagwo Wanjikũ. Nĩ inyuĩ tũrarĩria, andũ a kũrĩa Mũkũrwe-inĩ. Angĩkorwo nĩ mũranjigua, nĩ njũĩ nĩ mũhingũrĩire njanjo, andũ a nduthi, andũ a mĩkawa mĩciĩ-inĩ, no nyende mũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa page yakwa Manyarĩ Original, na o hau nĩ hakoragwo na thimũ yakwa ĩrĩa ũngĩandĩka, na ndũkahũre, wandĩke message. Rĩu my sister, rĩu kuma hĩndĩ ĩyo 1998 ũkoretwo ũkĩrerwo nũ? Niĩ kuma 1998 nderetwo nĩ my dad na my shosh. Othe nĩo manderete, no nĩ gwakinyire mwaka wa 2015 my shosho akĩpass. Ngĩcoka 2017 my dad akĩpass. Rĩu niĩ ngĩtigwo ũguo, gũtirĩ ũrĩa ni rĩu ndirĩ na mũndũ ingĩta my dad, my shosh, gũtirĩ mũndũ ingĩta guka, tondũ guka nĩwe wapacĩte 2012. Koguo cũcũ nĩ akuire? Guka. Baba wanyu agĩkua, guka wanyu agĩkua, rĩu nũ wonaga kũu? Rĩu niĩ after my dad apass nĩ kwaharaganire kwao. Sisters ciake, brothers ciake cikĩnjĩra kũu gũtirĩ igai rĩa baba. Njoye magũrũ ndĩũrũrie. Kiugo kwĩyũrũria. Kiugo kwĩũrũria. Manjĩrire wĩũrũria, ũyũ mũgũnda ti wa thoguo, ũtigĩtwo moko-inĩ maitũ. So rĩ, gũkũ gũtirĩ igai rĩa thoguo, woye magũrũ umagare na ũthiĩ. Na ũkiumagara? Niĩ nĩ ndekire ta kwenda, tondũ niĩ ndiendaga gũtinda tũkĩbicana nao. Niĩ nĩ ndoire magũrũ na ngĩthiĩ. Nĩ from 2017 date 25 December, tondũ nĩrĩo mĩciĩ yacemanagio gwitũ. Hau rĩu nĩho thogothogo ciaumĩrĩire, 2017 December date 25. Thogothogo yaumĩra makiuga ũũ no ũũ. Niĩ nĩ ndonire handũ ha gũtinda tũkĩbicana nao na gũtirĩ ona ũmwe ingĩona wa kũndetera. Gũtirĩ rĩu mũndũ ũragũtetera. Gũtirĩ mũndũ ũngĩndetera, othe me mwena wao othe. Niĩ yanibindire njoe magũrũ nyumagare. Niĩ from 2017 ndũire Karatina. Nimesurvive na kazi ya kufanya survivete yani na mawĩra, ngaruta ũyũ ngaruta ũyũ. Ndathiĩ taũni mũthenya wa mbere hena mũtumia wanjiguĩrĩire akĩhe wĩra wa kwendagia hake gathoko-inĩ. Nika survive ngĩkobora nyũmba ya ciringi 800. After that nĩ ndoire ID ngĩona rĩu mũndũ wa kũnyandĩka handũ botiki-inĩ ĩtagwo Gakenia botiki. Hau ngĩruta from 2018 February up to 2019 December 2020 January. Hau rĩu nĩho ndoneire mũthuri na rĩu hau rĩu nĩho ndambĩrĩirie gũcenjeria kĩrĩa maica makwa. Yani tũkĩonana nake akĩndwara kwao. No niĩ o 2017 before ya my dad akuĩte nĩ ndambĩte ngagĩa na accident ya barabara kũu Karatina. Nĩ handũ twathiĩte na mũrata wakwa tũkĩona accident. Na ngĩtwara thibitarĩ, ngiuma thibitarĩ tondũ nĩ ndaikarire thibitarĩ for 8 months. Hau nĩho rĩu ndakorire my dad nĩ arwarire nake na agĩtwarwo thibitarĩ mwena ũngĩ no ndieragwo. After gũikaikara tondũ accident ndamĩonete January. He handũ tuoranwo wagĩa accident wĩ kũndũ gũgwĩtwo Karatina. Hĩndĩ ĩyo yani my dad ndapacĩte. Bado tulikuwa na yeye. No ndwaingatĩtwo. Ndiaingatĩtwo. Nĩ ndanyita tũthiĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo yani nĩ ũrĩa mũngĩoyana na mũrata mũgathiĩ mũgacere handũ. Nĩ ndanyita, nĩ ndanyita. Twathiĩ gũcera, it was January date 2. Rĩu tũrũge mũgĩkĩgĩa na accident ũgĩthiĩ mĩeri ĩnana. Mĩeri ĩnana thibitarĩ. Baba wanyu nake akĩrora wĩ thibitarĩ. My dad nĩokaga kũndora thibitarĩ no agĩikara mweri mũgima atarĩ oka. No ndorĩrĩria rĩ ngerwo e wĩra. No ndauma thibitarĩ rĩu hau rĩu nĩho ndamenyeire my dad nĩ kũrwara arwarire na akĩrehwo gũkũ Kenyatta Hospital gũkũ Nairobi. Na akĩhurũka. Na ahurũkire rĩu nyumĩte nginya thibitarĩ rĩu ndĩ mũciĩ. Hau rĩu nĩho ndamenyire my dad e thibitarĩ. Ndoka ndamuona rĩ twaria nake ciugo cigana ũna. Rĩu harĩa rĩu hakinyĩrĩire nĩ kũmũria kũrĩa mami aumĩte rĩ, kiugo kĩrĩa andigire anjĩra rĩ aumĩte mũkũrwe-inĩ, ndahotire kũndĩkĩria. Akĩhurũka. Akĩhurũka anjĩra aumĩte mũkũrwe-inĩ rĩ akĩhurũka. Hau rĩu nĩho rĩu itangĩmenya nĩ mũkũrwe-inĩ ha tondũ anjĩrire o kiugo mũkũrwe-inĩ tu. Kũrĩkia kiugo mũkũrwe-inĩ rĩ no kũhurũka ahurũkire. Ũguo nĩguo kũhana gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Gĩtũngũrũ nĩ gĩambĩrĩria na andũ, reke ngwĩre andũ twarĩrie ũhoro wa mũgũnda njega korwo nĩ uma gũkũ. Mũgũnda nĩ ũrehete thĩna mũno. Rĩu mũirĩtu wĩ haha Peris Muthoni, andũ a mũkũrwe-inĩ nĩ ndamwĩhoya na gĩtĩo. Mwana ũyũ atũraga atecekaga, orũraga arĩ o wiki tondũ akĩrirwo no kwĩyũrũria nĩ kiugo kĩngĩ. Na korwo no one cũcũ wao, korwo no one kwao nĩ kũu kũndũ angĩta angĩinũka onokorwo rĩu nĩ ahikire kũndũ angĩinũka. O mũndũ nĩ ainũkaga kwao. Andũ a mũkũrwe-inĩ angĩkorwo nĩ muoĩ mũtumia wĩtagwo Veronica Wangari wa Mbũgũ, korwo nĩ mbarĩ ya Wambũgũ, na nĩ arĩ na kana getagwo Wanjikũ, ahikĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga, no nĩ atigire aciara kana getagwo wa Muthoni na Stella. Nyina wa ciana ici angĩkorwo nĩ ũranjigua tũtingĩgũtuĩra nĩ ũĩ niĩ wĩra wakwa ti ũcio wa gũtuanĩra. Kĩhiko nĩ gĩthiaga gĩgakũbũbana na gwakiuga wĩthare handũ ho kĩũragĩrwo mũciĩ. Rĩu twĩna mwarĩ guo gũkũ, please angĩkorwo nĩ ũranjigua no nyende ũnjarĩrie. Muthoni, rĩu nĩ wahikire? Ndahikire. Kanda ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo William Njoroge. Ĩkĩrĩ njaga. Nĩ tiyo tũrarĩtie nayo? Ĩĩ, ona harĩa nja. Nĩ harĩa nja. Ĩyo nĩ kanda njega. Nĩ agũtwarire kwao? Tũkoragwo kwao, nĩkuo tũikaraga. Ĩĩ, na kũu nĩ wanyitirwo ũgeni wega? Nĩndanyitirwo ũgeni wega. Nĩ wagĩire twana? Bado ndigĩte. Karĩ ti gĩa tene kĩhiko? Eh? Nĩ kĩhiko kĩarĩ? 2020. 2020, oh, last year. Ah, gakĩrĩ njĩra. Kana nĩkĩo rĩ, ĩni. Gakĩrĩ njĩra. Ĩni. Githĩ Ngai ti mwega? Ĩĩ, githĩ ndĩrona rĩu nĩ ĩni gũgĩũka wega. No rĩu kamũiria gokĩte rĩ, tũtigũgĩkorwo tuona mamu wanyu. Githĩ ndũgũkena mũno? Nĩngũkena ona Na sister yaku? Ĩĩ. Nũ ũngĩ wĩriragĩria kũmenya? Ona cũcũ. Cũcũ wanyu. Ĩĩ, ona guka. Othe, yani mbarĩ yao. Ko mbarĩ yao. Ĩĩ, mbarĩ yao. Rĩu koguo we ũikaraga ũguo? Niĩ njikaraga ũguo tondũ yani nĩnda wana manjĩra thiĩ rĩ, nĩndacokire ngĩikara 2018 yothe nĩndaikarire. 2019 ndathiĩ hau nĩho rĩu ndakorire. Rĩu ona nĩmendirie mũgũnda, mũndũ akĩhe cuguri yao magĩtiga mandĩkana ĩrĩmagwo. No wa my dad nĩguo mendirie na magĩka atĩ magĩtũmĩra mbia, no yao rĩ matigĩte andũ makandĩka andũ kũu. Aya, no nĩ kũrĩ Ngai wonaga matu-inĩ na nĩ kũrĩ Ngai wa ciana cia ndigwa. Mwana ũyũ e haha na aretha nyina na aretha sister ciake andũ ao kũndũ angĩta mũciĩ. Na ndĩrenda gũthiĩ o rĩmwe kwa ĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Chalo. Ndĩrenda gũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited, ngũtũme ũthiĩ wĩgũrĩre broti kũrĩa Nanyuki Sky Gardens 50 by 100 na thogora wa ciringi 170,000. Ũraigĩrĩra ciringi 50,000 icio ingĩ ũrĩhage na mĩeri 6. Na ndĩrenda gũkũnengera namba 0707 177 177. Ũhũre namba ĩyo ũmere nĩ ũrenda gũthiĩ kuona mũgũnda. Alright. Ho ndĩrenda ningĩ gũgũtũma harĩa ha mbeca, ndĩrenda rĩu gũka kũheana 250,000. 250,000 ũrĩa tũkũnengera rĩu, arĩa tũkũnengera atatũ nĩo rĩu njetereire. Ndakũhe ndagĩka 5 wĩikie 100 rĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846, 387846. Account name andĩka rĩtwa Kameme, hau hangĩ wĩkĩre ciringi 100. Akorwo nĩ ũgwĩkĩrĩte, mũndũ ekĩra, mũndũ ageragia rĩmwe, mũndũ ahandaga rĩmwe, handa rũcinĩ thaa 7 na hwainĩ, mbeũ ndĩũĩkaine nĩ ĩrĩkũ. Alright. Tukĩrĩ na mũthoni haha kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo agaikara kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karatina, no nĩ aretha mami wao mũndũ ũgwĩtwo Veronica Wangari Wambugu kuma kũrĩa ithe atanatuĩkana, shortly before atuĩkane amwĩrire mami wao aimĩte mũkũrwa-inĩ, amũrutĩte mũkũrwa-inĩ na ciugo cia mũico irĩ ruo tondũ itũraga irĩ ya mũndũ ngoro. Mũirĩtu rĩu araririkana ciugo icio maithori makeita. Na mũtumia ũyũ Veronica Wangari nĩ arĩ na kana getagwo kangĩ getagwo Wanjikũ, athire nako. Wanjikũ angĩkorwo nĩ ũratũigua, ĩra mamu wanyu nĩ mwana kana getagwo Stella Gathigia. Stella Gathigia unfortunately ndasurvivire, nĩ acokire akĩhurũka. Paris Muthoni twĩ nake haha. Andũ a mũkũrwa-inĩ njarĩriai, njarĩriai please, nĩ njũĩ mwĩ njanjo-inĩ na Ngai amũrathime. Na ũndũ wa magegania ndĩrerirwo atĩ Chalo mũthenya wa Saturday he mũndũ ũranjĩraga atĩ njanjo ya Saturday andũ marĩragĩra o matatũ-inĩ. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa andũ aitũ, andũ a matatũ, andũ a nduthi everywhere, asanteni. Twĩna Muthoni haha. Oho ndĩrenda gũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe nginya kwa nduthi. How low can you go? Nduthi mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ĩrathiĩ nayo, bikabu nũ ũrathiĩ nayo nĩwe. Ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, account name andĩka rĩtwa Kameme, no account name ũgwĩkĩra bid yaku, ũcoke ha amount wĩkĩre ciringi 20, ha ngari wĩkĩre ciringi 40. Muthoni ndĩrenda gũkũne 1 minute warĩrie mamu wanyu, warĩrie your sister, warĩrie andũ anyu, githĩ tiguo? Alright, nĩwona maithori macio ũrarĩra macio nĩ ũndũ wa ruo, Ngai arĩa gĩtũma ũrĩre ma gĩkeno, ũkaigua atĩa wamona? Nĩ ngaigua wega. Alright, ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa thaa ici right now. Warĩrie kamera ĩrĩa warĩrie andũ anyu. All right, twende kazi. Mami we wetagwo Veronica Wangari wa Mbũgũ kuma Mũkũrũ-inĩ, na my sister wetagwo Wanjikũ. Niĩ nĩ ngũmũria, niĩ ndiũĩ gĩtũmi kĩanyu mũthiĩ, no niĩ nĩ ingĩmũria na gĩtĩo kĩnene, mũtuĩke a gwĩtĩkĩra. Ona angĩkorwo mũgũka gũkũ muge nĩ muonekete, niĩ nĩ njũĩ nĩ ngũhũrĩrwo thimũ na njĩrwo nĩ muonekete. Niĩ nĩ ingĩmũhoya na ndĩmwĩre mũke tuonane tu, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda kuona, nyone bamĩrĩ itũ kũrĩa andũ aitũ othe kũrĩa maumĩte. Na mweka ũguo niĩ nĩ ngũkena na ngoro yakwa nĩ ĩgũcokwo nĩ thayũ. Amen. Rĩrĩa wĩke ũguo Mwathani, nĩwe Ngai egĩikaro gĩkĩ? Ndienda ũhoya ũrĩa kwĩragwo ũrĩa mũgĩkwambagĩria tondũ no nginya ambĩrĩrie o rĩngĩ nĩ twoka mbere yaku ndũkambĩrĩrie ũguo tondũ twĩ mbere yake, githĩ tiguo? Ũgwĩka atĩrĩrĩ, ũthiĩ straight mwĩre baba ndĩrenda ona nona straight guoko gwaku na igũrũ, he is here, nĩwe ithe wa ciana na nyina wa ciana cia ndigwa, wa guoko gwaku na igũrũ ũguo Mwathani, mwĩre baba, mwĩre rĩu, mwĩre ũrĩa ũkwenda. Baba, niĩ ndoka mbere yaku ndĩnyihĩtie na gĩtĩo kĩnene, ngĩkwĩra ũtuĩke wa kũndirikana ndĩ ta mwana wa ndigwa Mwathani, ngĩkwĩra ũtuĩke wa kũririkana ona arĩa othe ndĩracaria Mwathani, nĩguo matuĩke a kuoneka na nĩguo nduĩke a kuona bamĩrĩ itũ Mwathani, nĩguo ndigage kũragio nĩ andũ kaĩ mũtarĩ andũ Mwathani. Niĩ mami nĩ ingĩkũria ũtuĩke wa kũnjigua haha ũũ ndĩ nũgamĩte Mwathani. Mami ngĩkwĩta ngĩkwĩra ũtuĩke wa kuoneka. Arĩria Mwathani, tigana mami. We Mwathani nĩ ingĩkũria ũtuĩke wa kũndirikana, ũtuĩke wa kũnyonithania na mami, na nĩguo tũtuĩke a gũkorwo twĩ Amen. Tũtuĩke a gũkorwo twĩ a mwena ũmwe ithuothe. Amen. Nĩwe nĩ aigua, nĩwe nĩ aigua na ũngari oya kairĩtu gaka. Nĩũĩ rĩu andũ ta nĩo macokaga magatonga mũno. Nĩwe nĩ ũgatonga kairĩtu? Ĩĩ. Uga amen. Amen. Nĩwe ũgatuĩka millionaire? Amen. Nĩwe nĩwe ũkagũra mĩgũnda, tiga kau kendirio ga baba wanyu ũgũre mĩgũnda. Ũkagũraga mĩgũnda o mũthenya o mũthenya. Andũ magokaga kũrehe title deed maigua gwaku tondũ nĩo moĩ nĩwe ũgũraga mĩgũnda. Niĩ ndaria ndĩ thĩinĩ wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Amen. Mwaka ũyũ Ngai akũrathime, akũgarũrĩre mũtũrĩre mwĩna mũthuri waku in Amen. Jesus name. Amen. Atĩ makoigaga ũrĩa nĩ witũ, makenda kwĩyetania nawe. Amen. Ũyũ ũrona haha rĩ, eh? Ũyũ ũrona haha, ũyũ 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 nĩ ũgari, eh? Onake ahũragĩra andũ nguo banana. Nĩ ũraigua rĩu etagwo mheshimiwa, eh? Aya aya, reke akiumagare rĩu tũthiĩ tũheane nduthi, tũthiĩ tũheane nduthi, tũcoke tũke tũhararie ũcio ũngĩ na ihenya na ihenya. Mũthoni rũmĩrĩra rĩu ũranjĩ rĩu ũraire kũrĩa kĩrĩa wĩtagwo atĩa? Nũ ũramũheire toro? Nĩ mũrata wakwa. Etagwo atĩa? Etagwo Alice. Alice, Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa kũhe mwana ũyũ kĩraro na mũthuri wake. Ĩĩ. Hey. Kĩhĩ kĩonirio ũiru mbere ya gukawe. Gĩtũngũrũ kĩrĩa gĩ bũrũri ũyũ nĩ kĩingĩ mũno, ũngĩona kĩrahutia nginya Njenga ndarĩ harĩa arĩ. Nĩ kĩũru mũno. We Maina ko ũkoragwo ũrĩte thabai? Tondũ we gĩtũngũrũ ndionaga gĩgũkora mũno. Aya. Ndĩrenda tũthiĩ. Ngai tamaka nginya nĩ ndariganĩrwo. Nĩ atĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka thaa ici? O ngaheane nduthi na gũkũ nja. Okay. Alright. Twĩ aiya twĩ wĩra. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩmemerekeria kuma gũkũ DSM Place Kijabe Street, mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo. No tũrenda kwamba kuma tũthiĩ tũheane nduthi cia andũ a Saturday. No ndĩrenda we nawe ũtarwo mũthenya wa Saturday ngĩkũnengera nduthi na pick up yaku, tondũ nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa how low kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777 account name wikire ritwa Kameme, no ndugwikira ritwa Kameme, ugwikira bid yaku, ucoke ha amount wikire ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi kĩbaũ. Ici nĩ mekũgeretie. All right, all right, thank you, thank you so much. Ndĩrenda rĩu kumagara tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, na ndĩrenda gũkũririkania atĩ thoko ya Haulo mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna nduthi na kwĩna pickup mũthemba wa Hilux. Hilux nĩ ya mũigana wa 2.5 million, nduthi nĩ ya kĩndũ 120,000. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa thoko, onawe rĩu nĩwe ngakorwo ngĩnengera nduthi kana ngĩnengera pickup mũthenya wa Saturday. Ndĩrenda rĩu kuma tũcemanie harĩa twambe twarie na andũ acio. Wa gĩtũngũrũ kĩrĩa gĩ gũkũ ũmũthĩ, ndĩrakwĩra nĩ gĩtũngũrũ kĩrĩa ngwĩciria gĩkĩ nĩ gĩa Tanzania. Gĩkĩ ti gĩa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Timau. Rũgari ũka nguonie. Alright, gũkũ nĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Haulo. Mũrĩega? Nĩkĩ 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 mwĩ sawa? Ĩ we kaĩ ũkũrĩraga? Ehe. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo? Njĩtagwo Mary Njeri Ndung'u. Ii. Mary Njeri Ndung'u. Ĩĩ. Ndung'u. Ĩĩ. Ndung'u rĩu nũ? Ndung'u nĩ mũthee. Ndung'u kana Ndung'u? Ndung'u. Ndung'u nĩ mũthee? Ĩĩ. Ekũ? Ĩ Naikuru. Ĩĩ. Ĩĩ. Nawe ũikaraga kũ? Naikuru. Ndũnamwĩra nĩ ũraiyĩra nduthi? Ndĩramwĩrire. Aroiga atĩa? Ndanakuo ũhoro ũcio na ũritũ? Nĩ aranjohorire na arakena mũno. Arakena mũno. Ĩĩ. Rĩu koguo ũkũinũka na nduthi? Ĩĩ. Ndũkĩre Ndung'u, ndũkĩre Ndung'u. Ndung'u mwĩtaga atĩa rĩrĩa wendo wĩ igũrũ? Arutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ mũndũ wa biacara. Ĩĩ, mwĩtaga atĩa? Rĩrĩa ũrenda rĩngĩ ũgũrĩrwo kitenge ta gĩkĩ. Ndĩmwĩtaga baby. Ĩĩ. Mũgima agetwo baby. Na rĩu ndũkĩmwĩra ũragĩũka na nduthi? Ndĩroka na nduthi mũciĩ. Ĩĩ. Rĩu wekĩrire bid ĩrĩkũ? 857. 857. Ĩĩ. We wĩ mũciĩ no ũthake na namba ĩyo ya 857, rĩu ũcenjie ithe wĩkĩre 850 56 kana ũguo ũthake nayo. Na thĩinĩ wa How Low twĩna kanda ĩngĩ haha. We wĩ mwega? Mwega. Wĩna kĩbandĩ? Ĩĩ, ndĩ nakĩo. Woire rĩ? Aha, ndoire 2018. 2018. Koguo wĩ chonjo, nĩ ũrĩ andũ? Ĩĩ, ndĩ nao na me gũkũ. 2018 na wĩna andũ, ũkĩrĩ mbere biũ we? Ĩĩ, nĩ biũ. Ĩĩ. Mekũ? Me harĩa. Me harĩa? Okay. Rĩu we nĩwe waingĩrire thĩinĩ wa How Low? Ĩĩ. Kana nĩ wacio mena kana? Nĩ ndaingĩrire. Ĩĩ. Okay, waingĩrire bid ĩrĩkũ? 1395. Kwanyu nĩkũ? Naivasha. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Wa kwendia mĩgate. Ĩno ũkũruta rĩu wĩra ũrĩkũ nayo? Ndĩrĩmendagĩria nayo mĩgate. Ta maka, ona he mũthuri ũngĩ wĩtagwo Njenga wa harĩa Gatukũ nake endagia mĩgate. Ndĩmũĩ. Njenga nĩ ũmũĩ? Ĩni. Karĩ wanyu? Aca. Mũmenyanĩirio biacara ya mĩgate-inĩ? Tũcemanĩirie biacara-inĩ ya mĩgate. Ĩĩ. All right. Aya, ũyũ nĩ nĩ wa andũ aku? Ĩĩ, nĩ magĩũka. No kari. Gaka nĩ ka kaigana? Ka mbere. Getagwo ũũ? Tasha wa Njikũ. Ũtuĩte mamu wanyu? Okay. Nyina wa Tasha wĩ mwega? Ĩĩ, ndĩ mwega. Ndona mbĩ yaku ĩ mbere? Ĩĩ, ndona ĩkuo. Ĩĩ. Ndũkĩmĩre congratulations. Congratulations babe. Aya. Koguo rĩu mũkwendia mĩgate biũ? Ĩĩ, tũkũmenderia biũ. Nduthi ĩno mũico-inĩ mũgatuĩka millionaires. Ĩĩ. Amen. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ he mũndũ ũngĩ haha wĩna ĩno nĩ style ĩrĩkũ, tondũ ĩno ti mũhũkũ. Ĩno ĩtagwo atĩa? Meta box. Nĩ ta box ũguo. Nĩ ta pro box ũguo. Nĩ ta ũguo. Ĩtiguo? Ĩĩ, wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Benson Kaiga Kamau. Kuma kũ? Kuma kũndũ gwĩtagwo Makomboki. Kũndũ Kĩgumo sub county. Ĩĩ. Rĩu nĩwe mwene nduthi ĩno? Niĩ nĩ mwene nduthi ĩno. Wĩna ma? Ĩĩ. Wekĩrire mbia cigana? Ndekĩrire 840. Ĩĩ. Amba wĩkĩre kĩrĩa mask 840. Ĩĩ. Na rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ kwa ihinda rĩrĩ ndĩrebundithia welding. Welding. Yeah. Gũcinĩrĩra. Gũcinĩrĩra. Nduthi ĩno ũrona ta ĩgũteithia atĩa? Nduthi ĩno nĩ ĩkũndeithia mũno tondũ nĩ ĩthĩnĩkaga mũno harĩa stage ya wĩteithie. Ngĩthiĩ wĩra kũrĩa Engen. Engen. Yeah. Aya akĩrĩ mwega. Nĩ ũrĩ andũ? Aca ndirĩ andũ. No wende? Ĩĩ, mũndũ ũcio wĩ mũbango-inĩ. Mũndũ ũcio wĩ mũbango-inĩ. Nĩguo, nĩguo. Nĩ wĩiguĩte ikuũ cia kĩrĩa? Boy child. Mũno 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 mũno. Ũrona tarĩ kĩ kĩracũngĩrĩria? Andũ aya maratũhinyĩrĩria mũno. Rĩu na kĩ gĩgũtũma kana ndawa ĩno nĩ ũiguĩte ĩno ĩranyuo rĩu mũndũ agathiĩ Rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka, wambĩrĩrie gwĩbanga o tene, ndũkanorwo nĩ hinya, wambĩrĩrie kũrĩa wega na ũgeka mazoezi. Twĩ hamwe? Twĩ hamwe, twĩ hamwe. Ĩĩ, ndĩmwĩre ndawa ĩyo ĩngĩ, indo icio ingĩ tũkuĩte na mbegũ cia marenge ũkarĩaga ciĩ thĩĩ. Wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ. Ĩĩ. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Irene wa Irimũ. Wĩna andũ we? Ĩĩ. Mekũ? Me mũciĩ. Ũkĩmwĩra rĩu wĩ gũkũ na rĩu wĩna nduthi, nĩ arakuona? Ĩĩ, mũthuri wakwa nĩ ndakũgeithia na tũma. Oh. Mbĩ nĩ ndakũgeithia na ndagũcokeria ngatho nĩ kũharĩrĩria rũcinĩ wokĩra. Mwĩre kũbarĩrĩria. O kũmbarĩrĩria rũcinĩ. Kwarĩria na kĩu. O gĩkĩrĩ nyaga. Ĩni. O sawa. Mbĩ nĩ ndakũgeithia. Nĩ ndagũgeithia mũno na ndacokia ngatho nĩ gũkorwo nĩ ũranyitanĩire nani. Na ũkambarĩrĩria. No no wokĩra worwo nĩ toro nĩgetha tũke na tũmabatha twakwa Ĩĩ. na kairĩtu gakwa gakũrũ. Ĩĩ. Ona reke njuge ngĩingĩra thoko ya Kameme, ndaingĩrire nĩ kuona mũndũ wa gwitũ gĩcagi ciagi-inĩ thome warĩ last Saturday. Ũkĩingĩra nawe? Na niĩ ngĩingĩra. Ũkĩingĩra bau? Ah, ngĩingĩra obo obo. Obo thĩinĩ? Na obo thĩinĩ. Ĩni, na nĩkĩo ndĩ aba. Tamakayo kĩrĩ sawa biũ. Ndĩ chonjo. Rĩu tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, wekĩrire bidi ĩrĩkũ? 1388. Ĩĩ. Ĩĩ. Na rĩu nĩwe mwene nduthi? Nĩ niĩ mwene Mũkũruta wĩra nduthi. ũrĩkũ na ĩno? Tũtumaga njuĩrĩ na mũthuri. Gũkĩndana? Gũkĩndana. Ĩno nĩwe ũkĩndĩte? Rĩu nĩ mũthuri ũndumĩte. Mũtumagĩra kũ? Njunja. Ngai, ha, rĩu reke tũ advertise ha. Twĩ Njunja mũng'etho, nĩ mũnjũĩ. Njĩtagwo Mama Ambi kana nyina wa ma twins. Na ma twins. Ĩĩ. Na mũtumaga njuĩrĩ na mũthuri? Na mũthuri wakwa. Na nĩwe ũgũtumĩte? Na nĩwe ũndumĩte, no nĩ moĩ. Reke niĩ nginyie hau angĩkorwo nĩ moĩ. All right, thank you. Rĩu haha hena mũndũ ĩ, ũyũ nĩwe ningĩ nũ rĩu mwene nyamũ ĩno. Wĩ mwega? O nĩwe. Maitũ wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Nĩ gacũcũ gaku? Ĩĩ, gacũcũ gakwa. Ĩĩ. Nĩwe mwene nduthi ĩno? Nĩ niĩ mwene nduthi ĩno. Na ngobia ĩno nĩ moĩ ũrĩa ĩtagwo na gĩthũngũ? Ngobia ĩno ĩtagwo mũkebu ya gwĩkĩrwo nĩ cũcũ. Na ĩtagwo Godfather. Godfather. Na gĩkũyũ ĩtagwo Ngai Baba. Ngai Baba. Ĩni. Ĩni. Rĩu rĩ. Ehe. Wekĩrire bidi ĩrĩkũ? Ĩ? Wekĩrire bidi. Bibi ndekĩrĩirwo nĩ ũyũ. We mwĩkĩri wa namba wekĩrire Nĩ cigana? niĩ ndamwĩkĩrire 1512. No thimũ yarĩ yau? Thimũ yarĩ ya mama. Koguo thimũ nĩ yaku, reke twarie nawe. Wa mamu. Nduthi yanyu. Rĩu nduthi ĩno ũgwĩka atĩa nayo? Nduthi ĩno rĩ, wa mbere nĩ gũcokia ngatho Ĩĩ. nĩ kũheo nduthi Ĩĩ. kana yani nĩ gũtha nduthi. Ĩĩ, kũgũra. Kũgũra. Rĩu Ndagũra rĩ, nduthi rĩ. kĩũria atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũgwĩka atĩa na ĩno? Nduthi ĩno rĩ, nĩ ngũkenio nĩyo tondũ hau nginyĩte na mĩaka nĩ ngũcaria gacũcũ kanyunagĩre ngũ gakanguĩra nayo. Ĩno. Ĩno kakandahĩra maĩ. Nayo. Ngahũra gakuo ta gaka nĩ tondũ wa gũikara tũtherete. Ĩni, ũkĩrĩ smart mũno, ndiũĩ kana Kuma hau ngacoka ngamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ twagetha kahũa. Ĩgakua. Twara kahũa Tamba gĩthĩi. ũnjĩre umĩte kũ? Kĩria-inĩ mwena wa Gatanga. Mwena wa Gatanga? Ĩni. Kĩria-inĩ mwena wa Gatanga. Rĩu rĩ, ndĩrenda wĩre andũ a kĩria-inĩ, Ĩĩ. thoko ya Haũrũ nĩ ya ma. Nĩ marakwĩrorera. Ĩĩ, inyuĩ andũ a kĩria-inĩ. Thoko ya Harũ nĩ ya ma. Ya Haũrũ. Ya Haũrũ, ĩni, nĩ atĩa? Kaĩ mũkũigua ta ngũrigwo? Harũ, ĩni nĩ ya ma. Ĩni. Na wĩ gũkũ na ũrainũka na nduthi. Na ndĩ gũkũ andũ a kĩria-inĩ nĩ ngũinũka na nuthi. Naomi Njeri wĩ ndaka-inĩ wĩ ndorere, Ruthu wa Mbũi wĩ Kĩrĩnyaga. Kinyie hau. Muone mamue gũkũ, niĩ gũkũ ndĩ canjo ndĩ na nduthi. Orerai mamu rwĩ rwega, thank you. Mam, gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa atĩ mwaka wa 2021 family yaku yothe nĩ ndathime. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria. Nĩ kũrĩ kwaruruma kĩndũ mũciĩ ũcio? Rurumĩte tene no rĩu ithaa rĩrĩ gũtirĩ, no rĩu ĩno ndĩgũkĩruruma kũu cia bamĩrĩ citũ. Ĩni, bamĩrĩ citũ. Rĩu rĩ, na wekorwo nĩ mwoyaine tene na andũ a mĩtambo nĩ ũngĩatuĩkire mũtangathi we. Ĩni, no ndangathe na tarĩ kwanja ngũcoka ũkuo ndĩe nduthi githĩ ndũkahe? Yes, of course. AB kabu. Ĩ nĩyo ngwenda ya mahuti mwathani, ndũkĩmĩigua ũhoro ũcio mahoya maingĩ. Bas, ithu acio. Ndĩrenda rĩu inyuothe mwĩ haha mũndũ arute thimũ yake haha na ihenya tondũ rĩu nĩ ihinda rĩu rĩa mũnyaka thaa ici haha rĩu nĩ ĩtagwo happy hour. Rutai thimũ mũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number. Githĩ gũtirĩ na pikabu ndũrute nyamũ. My brother, ũhoro waku? Mwega mũno. Njĩtagwo Mũgĩ wa Mũkuha. Kuma injinia Kĩnangobu. Nĩ mwene nduthi ĩno. Ndekire bidi ya 1857. Rĩu ndĩ nayo. Ĩno nĩ mũtukanio wa gold na copper. Nĩ ũhiki. Ĩni. Bibi yakwa gĩtheremende gĩakwa gĩ kũrĩa mũciĩ. Nduthi nĩ ngũka nayo. Tũikũrũkia waru na Naivasha twendagie. Ĩni. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ pick up. Igĩrĩra thaa ici kwĩna happy hour. Twina happy hour this moment, happy hour this moment. Ruta thimũ yaku thaa ici. Nĩ mũrutĩte inyuĩ? Na inyuĩ mwĩ mũciĩ mũrute thimũ cianyu. Ndĩra tũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, account name, account number. Ĩkĩra bid yaku ĩrĩa ũĩ nĩ ya thĩ mũno na ya mwanya mũno, ũcoke wĩkĩre ciringi 20. Nĩ mũkwenda mbikabu rĩu ũgwĩkĩra maita merĩ, wamba wekĩra 20, ũcoke wĩkĩre rĩngĩ. This is a happy hour thĩinĩ wa How Low. Ndĩrenda wĩkĩre bid yaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, account name, andĩka bid yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 20. He mũndũ ũcokeirio message thaa ici? Ĩni, tareke nyone wĩrirwo atĩa ĩyo ya How Low. Wĩrwo atĩa? 777892, account name. He mũndũ ũcokeirio? Eh? We werwo atĩa? Is not unique. George R. Ndacoka ndothe ĩngĩ. We wagũra ĩngĩ. Ndacoka ndothe ya Hilux. Yauga nĩ yaingĩra bidi na nĩ unique. Haya, ũyũ rĩu erwo yake ya pick up nĩ unique, eh? Erwo nĩ unique rĩu, koguo we mũndũ wa pick up eterera. He mũndũ ũngĩ wĩrĩtwo unique? We nawe werwo atĩa? Your bid of 22,525 on Toyota Hilux, added 30 January 2021, Unique. Kana? Has been placed. Ĩyo nĩ Your ya bid is placed. currently unique. Unique. Bas, rĩu akorwo he mũndũ ũngĩ wĩna unique, akorwo wandĩkĩrwo unique, ũhoe Ngai hatikaigĩrĩre mũndũ namba ĩyo. Twĩ hamwe? Wĩre Ngai hatikaigĩrĩre mũndũ kĩ? Namba ĩyo, ũkorwo wĩ nĩwe unique. Rĩu we nĩwe ngoka kũnengera pickup mũthenya ũcio ũngĩ. Thank you so much. Ndĩrenda tũcoke kũrĩa thĩinĩ wa njanjo na Ngai witũ amũrathime na nduthi ici cianyu. Nĩ ndamũrathimĩra, ĩ ndamũrathimĩra nduthi ici irehe ũtonga mũingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu na itikanarehe maithori. Ugai amen. Rĩu we mũrehani, gaka nĩ kau. Ũrerorera Kameme TV. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakũmenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5, na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩ gwaku mũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Ũkĩnjĩra njoe icoki rĩaku tondũ nĩ nyoroku. Hinya waku nĩ mũingĩ ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa taguo. Ndarĩrĩire maru-inĩ maku ũkĩhe thayũ. Nĩ guoko gwaku kũheaga hinya. Tũrogocagwo we warĩ kuo. Wambararĩtio igũrũ mũno, ũikarĩire gĩtĩ kĩonene. We nĩwe rwĩmbo rwakwa. Tũkĩrĩ chonjo. Ndĩrenda o ĩmwe kwa ĩmwe thaa ici tũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Susan. Susan, nĩ ũkuoya thimũ yakwa oro rĩu tondũ twĩna mbeca ciaku. Susan? Hello. Susan. Eh? Wĩ mwega? Eh, nĩ kwega mũno. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa njanjo. Aya, eh. Ĩĩ. Okay. Ngwendaga gũkũgeithia na ndirĩ na ũru. Eh. Ĩĩ, na ngwendaga gũkũwish Ngĩkene mũno. ngwendaga gũkũwish happy new year. Ngai, No ti atĩ ngene mũno. no ti atĩ hena ũndũ ũngĩ. Eh. Kana he ũndũ ũngĩ ũreciria? Eh, ndaigua ta ndĩ na ũndũ ndĩreciria. Ũreciria atĩa? Ndĩreciria atĩrĩrĩ. No nginya maũndũ magĩkorwo nĩ magĩrĩire makĩria ya ũguo. Rĩu rĩ, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndutaga wĩra wa kwendia nguo. Wĩkũ? Nyendagĩria Tara. Tara. Eh, Machakos County. Andũ aitũ nĩ mathire. Rĩu ũrabangĩte atĩa na mbia? No mĩhang'o ya mĩethere. Ũrabangĩte atĩa na mbia? Ndĩreciragia atĩrĩrĩ. Tondũ nguo nĩ irehete thĩna mũno thaa ici andũ matirĩ na mbia ũguo rĩ. Njenjie kawĩra. Waiga karĩkũ? Njige kawĩra ka irio. Irio mũkawa? Aca. Kwendia cirio? Serious. Haya, ũrenda mbia cigana? Ndore kana nĩ cikuoneka. Eh? Ndendaga mbeca kwambĩrĩria 200 to 300 hau ũguo. Alright. Nĩgetha at least ngaigaga. Handũ ha maũndũ maingĩ rĩ, Eh, rĩu ti kaba ndĩgĩkwĩra ũrĩa kũrĩ. njĩra njĩra matu. Ĩĩ, nĩ wĩharĩirie mba ũikare thĩ ndũkagwe. Tondũ no ngwe. Ĩni. Nĩ waikara thĩ? Ĩĩ, nĩ ndaikara thĩ. Haya, we 250,000 tiwe mwene. Ĩni. Gũtirĩ Ngai ũngĩkawe. Gũtirĩ ũgakwĩra, "Ũi, Ngai mwathani." Nĩ ũguo. Rĩu rĩ, Eh, rĩu ndũgĩke atĩ tũtigũkĩaria. Ngai nĩtũkwaria Tinda wega make. na wĩra ũthereme. Alright, thank you so much. Rĩu ũcio reke agĩkenagĩre mwena ũcio na ngũririkanie rĩu twĩna mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha. My sister, wĩ mwega? Nĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Ti mũũru. Na nĩ ũkwaria wanĩrĩire. Ĩĩ, wĩtagwo ũ? Tagwo Gladys Wanjirũ Gladys Wanjirũ kuma kũ? kuma Mwea. Mwea. Mwea handũ hetagwo atĩa? Karaba. Karaba. Alright. Nĩ mũkire na andũ? Njũkire nyika. Ĩĩ. Aya, nĩ sawa sawa. Mũthee mwena ũrĩkũ? Aca ndirĩ nake. O agũ confusaga na ũcio ũngĩ. Ĩĩ, no wĩna kana. Ndũkama rĩu kana nĩ kega. Ngũririkanie atĩ gũkũ nĩ kwa njanjo na tũrenda gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, tũkĩrĩkagĩrĩria maũndũ marĩa matũrehire gũkũ tũcoke tũthiĩ, no ndĩrenda tu o gũkũririkania atĩ Hilux mũthenya, Hilux, it can close anytime, anytime, anytime. Koguo ndĩrenda gũkwĩra ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, account name ĩkĩra bid yaku harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 20 na ũcoke ningĩ wĩkĩre, ũcoke o rĩngĩ ũgũre rĩngĩ wĩkĩre 20 na no wĩkĩre o rĩmwe ciringi 40. No wega wa gwĩkĩra ci 20 20 ũgayanĩtie rĩ, nĩ tondũ no ũgwĩre nduthi na no ũgũre pick up. Alright, ũguo rĩu nĩ twarĩkia ũhoro ũcio. Tũkĩrĩkĩrĩria, Dhahabu Land Limited mũthenya wa ũmũthĩ maragwĩtĩra mburoti kũrĩa mwena wa Nanyuki, Sky Gardens, 50 by 100, igana rĩa ciringi ngiri mĩrongo 170, ũraigĩrĩra 50 icio ingĩ ũrehage na mĩeri 6. Kuona mũgũnda no oro mũthenya na gũkũ ũngĩgũra mburoti nyingĩ nĩ ũkwenderio na 160. Ici ci harĩa kilomita 10 tu kuma barabara ya Nanyuki gũthiĩ na Rumoro. Oho ngũririkanie atĩ ci hakuhĩ na Samuel Eto'o Football Academy na nĩ kũndũ kwega. Hũra namba ĩno 0707 177 177. Thank you. Very right. Rĩu ũngĩ ũcio rĩu makorwo makĩhotanĩra ciringi 250,000, ũcio wa kuma Tala. Haya, mena Jude Mwihaki na Anthony Kerumbo. Asante sana, God bless you. Ndĩrenda gũgũtũma we tondũ we nĩwe ndĩrenda rĩu ũkorwo wĩ our next winner mũrĩ andũ rĩu angĩ mũgwanja. Ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 38 78 46 38 78 46 account name andĩka rĩtwa Kameme. Message ĩrĩa ũgũcokerio ĩkorwo yandĩkĩtwo smart eye, ũkorwo wĩ mũndũ wĩ very mũno. $250,000 is not a joke, na nĩ ciringi 100 ĩka ũguo. Mwena ũyũ ũngĩ, my sister umĩte kũrĩa Wanjĩra, umĩte Mwea. Haya, wĩtagwo ũ? Gladys Wanjiru. Gladys Wanjiru. Gladys Wanjiru. Wanjiru. Gladys Wanjiru, ta njĩra waciarĩtwo nũ nau? Ndaciarĩtwo nĩ Jane Wairimũ na Wilson Mũriũki. Jane Wairimũ. Wairimũ na Wilson Mũriũki. And Wilson Mũriũki. Haya, kuma kũ? Kuma Mwea. Muimĩte Mwea. Ĩĩ. Rĩu tũ haha tũretha ũ? Metha sister ciakwa na brother ĩmwe. Mathire nao? Sister ciakwa rĩrĩa gũkũ mami ahikĩte, rĩrĩa akuire, arĩa mami nĩ mokire magĩkua mami e mocarĩ, magĩthiĩ kũmũthika na kũu. Kũ? Na kũu Kĩrĩnyaga mwena wa Gĩcũgũ. Magĩcoka magĩkua aya marĩ anene. Ndĩrenda warie ũguo Kĩrĩnyaga, ndũkamake. Nĩ makuire arĩa marĩ anene, makĩndigĩra cũcũ ndarĩ na thikũ 7. Na thikũ 7. Koguo we nĩwe warĩ kana karĩa kanini. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo rĩ, mamu wanyu etagwo Jane. Jane Wairimũ. Jane Wairimũ. Ahikĩtio nĩ Wilson Mũriũki. Ĩĩ. Na Jane Wairimũ nĩ arĩ na kana getagwo ka mbere. Ka mbere getagwo Wambui. Wambui. Muthoni. Muthoni. Wini. Kinyua. Wini. Kinyua. Kinyua. Ũcio ũmwe ndiramũririkana. Wa gatatũ, wa gatano nĩwe ũtaramenyeka. Ĩĩ. Na we nĩwe rĩu wa gatandatũ. Ĩĩ. We wĩtagwo Gladys Wanjiru. Gladys Wanjiru. Wanjiru. Right, andũ tugaga mandũ ma gĩcũgũ. Nĩ tiguo? Mandũ ma gĩcũgũ, akorwo nĩ mũranjigua, nĩ harĩ mũtumia wetagwo Jane Wairimũ. Na Jane Wairimũ ahikĩtio nĩ Wilson Mũriũki na ahikĩtio kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mwea. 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 Rĩrĩa Jane Wairimũ akuire, nĩ mokire mũkĩoya Jane Wairimũ na ciana ciake, mũgĩthiĩ mũgĩthika Jane Wairimũ na ciana ciake Wambui, Muthoni, Wini, Kinyua na ũcio ũngĩ tũramenya, na mũgĩthiĩ nao. Mwatigire Gladys Wanjiru. Gladys waiganaga atĩa? Ndarĩ na thikũ 7. Gladys arĩ wa thikũ 7. Rĩu watigĩirwo we? Ndatigĩirwo cũcũ. Rĩu gwathire atĩa? Iria wongithirio nũ kana wanyuire kĩ? Wĩragwo gwathire atĩa? Cũcũ nĩ arĩ na ng'ombe ĩrĩa akamaga. Agacoka ndaigua akĩnjĩra bingo ya tene kwarĩ na iria rĩa mũtu. Rĩu nĩrĩo aningagĩria. Nĩkuo akũringagĩria rĩu, na nĩ ũkũrĩte. Ĩĩ. Rĩu koguo na njĩra nguhĩ ũretha andũ a mami wanyu. Ĩĩ. Your brothers and your sisters. Ĩĩ. Na nĩkĩo wĩ gũkũ. Ĩĩ. Andũ a gĩcũgũ kana mandũ ma gĩcũgũ, nĩ ndamũkethia. Nĩ tiguo mũndũ oigaga? Ugaga ũguo. Ĩĩ, nĩ ndamũkethia mũno. Tano ndĩrenda gũkorwo ngĩaria na andũ a gĩcũgũ. Nĩ ndamũkethia mũno. Na twĩ aba studio nĩ cia Kameme kayũ ka mũingĩ. Twĩna rĩu mũirĩtu etagwo atĩa, mugaga atĩa? Mwongia nũ? Mwongia nũ? Mũirĩtu, mwĩrĩtu. Twĩna mwĩrĩtu wanyu wĩtagwa Gladys Wanjiru. Nĩ aramwetha. Anyway, aretha family ĩyo kũrĩa nyina oimĩte Jane Wairimũ ũrĩa wahikĩtio nĩ Wilson Mũriũki, na nĩ athire na nĩ mwathire na mwana wĩtagwo Wambui, Muthoni, Wini, Kinyua, na kaka nĩko gatigirwo ge ga thikũ 7. Nĩ njũĩ maũndũ nĩ mathire makĩhĩngĩcana oro ũguo, no nĩ njũĩ mũrĩ o kuo. No mwana ũyũ nĩ aramwetha, koguo nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩra na gũtirĩ mũndũ wĩna ũru na ũrĩa ũngĩ. Na rĩu mũndũ gwĩtwo Gladys akĩrĩha. Gladys, ndĩrenda gũkũne 1 minute warĩrie andũ anyu. Ũmete. Niĩ Gladys Wanjirũ nĩndĩramwarĩria Gĩtũngũrũ o rĩmwe nĩ kĩarũra. Nĩndĩramwarĩria inyuĩ masista makwa Wambũi, Mũthoni, Queen na Kĩnyua. We Wambũi nĩwe wanguire ndĩ mũnini ũkĩndwarĩra cũcũ ũnjobanĩtie na macuka mwĩna Mũthoni. Ndĩramũria mwĩ barĩa mũrĩ mũndirikane, nĩndĩrenda tũmenyane na inyuĩ ona Kĩnyua, Kĩnyua we ũtaragia wĩ barĩa ũrĩ ũndirikane nĩndĩrenda tũmenyane nawe. Kĩnyua ndaragia? Aca. Nĩ arĩa maragia na moko? Na Kĩnyua nĩ andũ arĩa amwe maragia na moko, koguo nĩ njũĩ family ĩno andũ ma kũrĩa gĩcũgũ nĩ mũkũnjethera andũ aya, na no nyende mũnjarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook yakwa ya Maniare Original, mũni inbox, na hau naho harĩ namba yakwa mũnjarĩrie, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima, na no mwarie page-inĩ ya Nũngari, na Ngai witũ nĩwe ekũmũrathima. Mũirĩtu ũyũ ena ruo atĩ oigire ovanĩtio na macuka ge kana kanini. Rĩu Wambũi gũtirĩ ũndũ mangĩkire tondũ nao marĩ anini, githĩ tiguo? Marĩ anini. Marĩ anini, koguo gũtirĩ mũndũ tũra blame. Nĩ wĩtĩkĩtie nĩ ũkona andũ acio? Nĩ njĩtĩkĩtie. Nĩ ũgakena mũno, nĩ njũĩ ũguo. Mũno, nĩ ngacokia ngatho. Ĩĩ, githĩ ndwona rĩu maũndũ maku ndirariganĩirwo? Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ndwona mũthenya nĩ wakinya? Ĩĩ. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amen. Ndoiga maithori macio warĩra ma ruo, ũkarĩra maithori ma gĩkeno oro haha mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ na Kameme TV. Uga amen. Amen. All right, thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ Nũngari, mathaa maitũ mathiĩte ta ndege, koguo nĩ ngwenda ũndutĩre mũndũ ũyũ, ũyũ nĩ ekũrutwo nĩ Njenga, rĩu ũndehere mũndũ ũgwĩtwo Wambũi Njenga, ndutĩra mũndũ ũyũ nĩ twacenjia Njenga very fast, very fast. Maũndũ macio Njenga nĩ ndĩmekĩte na ngarĩkia. Ũngĩthiĩ ũrore K-log-inĩ nĩ ũkuona. All right, aya. Na ndĩrenda tu o gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, how low kwĩna pickup na kwĩna nduthi, ũkwenda kĩ? No wende nduthi, no wende pickup. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa thoko ya how low kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number triple seven eight ninety two, account name andĩka bid yaku, ũcoke ha amount wĩkĩre ciringi 20 akorwo nĩ ũkwenda nduthi, na akorwo ũkwenda nginya pickup ũcoke o rĩngĩ, tondũ tigiti ciaku igĩrĩ irakũhe bid ya kũingĩra thĩinĩ wa pickup. Na no ũingĩre o rĩmwe direct ũthiĩ na ciringi ciaku mĩrongo ĩna ha M-Pesa paybill number triple seven eight ninety two, account name andĩka kĩndũ gĩgwĩtwo, andĩka ũkwandĩka kĩndũ gĩgwĩtwo, we nĩ ũrani confuse, ngugaga atĩa? Anyway, ũkũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number triple seven eight ninety two, account name andĩka bid yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi mĩrongo ĩna akorwo wĩ mwenda mũndũ wa pickup. All right, thank you, thank you so very much. Na ngona message cianyu no iroka. Maniare nĩ the name Gathigia is not name from Nyeri, it's a Kikuyu name. Nyeri akĩrĩ we, Nyeri nĩ Gĩkũyũ we. Arigathi, it is not a Kikuyu name. Kana kũhana Samido ũrĩa woigire atĩ no athame Kenya athiĩ Nyeri. All right. Ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũyũ ũngĩ, na oho ngĩkũririkania atĩ twĩna ehotanĩri a mbeca ndĩrathiĩ ngĩcineanaga oro rĩu o mdogo mdogo. Rĩu ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number triple seven eight ninety two. M-Pesa paybill number triple seven pay, triple seven eight ninety two. Icio rĩu nĩ nduthi, arabu kumanagia na hau ũguo wĩkĩre bid yaku nĩ tondũ wa nduthi, tondũ nderwo Hilux nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ. Haya, harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40 kana wĩkĩre ciringi 20 maita merĩ ũkorwo wĩ thĩinĩ wa how low. Asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo, Kinyua wa Iratũ ũkĩrĩ mwega. Asanti, asanti sana. Mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Eveready, Ndakuona ndona message yaku. George Kagima mwena nyina wa Wangari, asanteni sana. Na wakamaina rũciũ nĩ wetereirwo gĩthomo tene, nĩwe ũgakorwo ũkĩinithia rwĩmbo. Ndĩrenda gũgũtũma kwa mbeca thĩinĩ wa Mpesa paybill number 387846 right now, 387846 account number, ĩkĩra rĩtwa Kameme ha amount, wĩkĩre ciringi 100. Ngĩũka rĩu ndĩroka gũkũnengera taslim 250. Wambui, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Ndĩrenda ũkuhĩrĩrie microphone no kanua o kanua tia kũmĩnyita. Kuhĩrĩria. Alright, one wĩhande ũguo. Rĩu rĩ, ũtũrĩte atĩa? Ndĩrĩ o kuo. Nĩ tũkoretwo twĩ nawe haha na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ atĩ ũrĩa we waciarĩirwo Uganda. Mĩaka ĩyo ya tene nĩ mĩaka ĩrĩkũ? 1976, ona gũtuĩka ndiũĩ 1976. wega. Onokorwo ndĩrenda ũkuhĩrĩrie microphone ũguo. Ona Ona nĩ gũtuĩka kuhĩrĩirie. Ona gũtuĩka ndiũĩ wega. 1976 ũguo. Mamu wanyu etagwo atĩa? Elena Nguju. Helena Gunju. Ah. Ah. Ah, ũhoro wa Ngunju, rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo njũragia kana nĩ rĩa mũndũrũme kana nĩ rĩa mũtumia. No gwatuĩkire anga nĩ rĩa mũtumia anga nĩ rĩa na no rĩa mũthuri. Ũgĩciarĩrwo Uganda, mũthuri ũrĩa wagũciarire na mũtumia metagwo atĩa? I mean, Ngunju nĩwe mamu wanyu. Haya, baba wanyu? Mbũtũ. Mr. Mboto. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩ rĩu rĩ, mamu wanyu agĩkuĩra, agĩkinya handũ agĩkua, akĩheo mwana, aheagwo ũ? Niũ. Weũ? Haya, na acokire agĩthiĩ guoku? Niĩ kũringana na ũrĩa njiguaga makiuga rĩ, maugaga athikirwo kũu kwao. Wambui, nĩ ũgũkuhĩrĩria microphone na nĩwamĩa ngugĩte gũtiuma na mahinda. Oh. Mokire atĩ makĩmũgĩra, magĩthiĩ kũmũthika. Rĩu andũ a cũcũ wanyu? Ĩĩ. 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 Rĩu mamu baba wanyu nĩ egũthiĩ mathiko? Ah, rĩu hau ndiũĩ. Rĩu hau ndiũĩ. No ndigwĩciria. He no he kaũndũ wanjĩrire. Nĩ mamũblamire. Makiuga atĩa? Nĩwe watũma akue. Na nĩ mwana araheo. Okay, makĩrakara. Ĩĩ, tondũ rĩu nĩ amũtigire athiĩ wĩra na nĩ ekuonaga ũrĩa ahana. Koguo rĩu blame yokire hau. Ĩĩ, kĩoguo rĩu ndigwĩciria nĩ athire mathiko mau. Mwana nake ũyũ wĩtagwo Wambui ũgũciarwo rĩ, egũtigwo nau? Kũu thibitarĩ ĩyo yarĩ ya mĩceni, gwĩtuĩka aikare kũu. Rĩu we Ĩĩ. ũgĩikara kũu? Ĩĩ. Rĩu wacokire, rĩu mathiĩ gũthikana nĩ macokire gũkũiyĩra? Aca, matiacokire kũnjiyĩra. Rĩu thibitarĩ ya mĩceni rĩ, watigwo mũgũikara nau? Ngĩkũrĩra kũu. Ndakinyia mĩaka ĩrĩa baba akiuga nĩ egũka kũnjoya. Then Rĩu tũkiuma na kũu. Nĩ akuoire baba wanyu? Ĩĩ. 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 Agĩkũrera? Ĩĩ. Mwathire kũ? Twauma kũu ĩ, twauma kũu tũgĩũka tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Tanzania. Twauma Tanzania rĩ, Rĩu ũrĩ o kana kanini? Ĩĩ. Tũgĩũka rĩu Kenya. Ĩĩ. Rĩu baba wanyu nĩ egũcaria mũndũ wa gũkũrerera, kũmũrera kana gaka? Kũu Tanzania nĩguo acarĩtie Mũcaga kana nĩ mũndũ ĩ? Mũkĩrĩa etagwo Mũmathai. Akĩhikia Mũmathai? Ti kũmũhikia, okage akaikara nani. Mũtumia? Ĩĩ. Agacoka akainũka hwainĩ? Ĩĩ. Oh. Ĩĩ. Mũgĩgĩikara, agĩkũrera, agĩkũrera. Ĩĩ. Then Rĩu tũgĩcoka tũkiuma kũu tũgĩũka na gũkũ. Kenya? Ĩĩ. Nĩ ekũhikania? Ĩhĩ, ndahikanirie. Aca. Aikaririe ũguo na agĩkũrera? Ĩĩ. Haiya. Rĩu Ndoka gũkũ ndiakĩrehirwo rĩu gwĩ cũcũ. Nake agĩthiĩ mawĩra make? Ĩĩ. Rĩu egũcoka ahurũke rĩ? Ahurũkire 1998. 1998. Alright. Rĩu na njĩra nguhĩ ũretha andũ anyu? Ĩĩ, andũ a mwena ũcio. Mbarĩ ya Ngunju. Ũrĩu mamu wanyu? Ĩĩ. He nĩ harĩ mũndũ ũĩ? Gũtirĩ ona ũ. Mamu wanyu rĩu etagwo atĩa? Rĩu niĩ njũĩ. Okay, Helena Ngunju. Ĩĩ. Haya, rĩu na nĩ woĩ kwarĩ kũ? Ndaiguĩte rĩu baba ũrĩa augaga kwarĩ kĩrĩa, kwarĩ kĩrĩa Kĩrĩa? Naivasha. Naivasha. Ĩĩ. No nĩ wĩhokete Ngai. Niĩ ndĩhokete atĩ nĩ makoneka. Nĩ makoneka mũthenya ũmwe tondũ gũkũ nĩ nyonaga andũ moka na andũ makoneka. Ĩĩ. Ndĩrenda ũrore kamera ĩno ĩ. Ĩĩ. Ngũhe ndagĩka nini. Ĩĩ. We menye rĩrĩa ũgagĩũka rĩngĩ. Aria na kamera ĩyo. Wĩre andũ anyu, wĩmwĩre we wĩ mwarĩ wa Ngunju ũrĩa wakuĩrĩire Ũganda na watigirwo wĩ kanini. All right, twende kazi. Niĩ nĩ niĩ Mary wa Mbui ũrĩa waciarirwo nĩ mũtumia wetagwo Helen Ngunju na njiarĩire kũndũ Uganda. Rĩu no nyende kũmenya andũ a mwena ũcio. Na ũiguaga makoragwo Naivasha? Na njiguaga makoragwo Naivasha harĩa itoĩ nĩ ha. All right. Ngwĩcirĩtie ngũhe tũtagĩka tũnini njoke menye rĩrĩa ũgoka rĩngĩ. Njenga nĩ ũgũcangamka. Wambui witũ nĩ ndĩ my sister ĩtagwo Wambui koguo ũrĩ o ta my sister kĩoya na ndagũkĩrĩria rĩu nĩ ngũmenya rĩrĩa ũgũka ũthiĩ ũrie Nũngari ũgoka rĩ. Nũngari oya Wambui. All right, horera oro ũguo. Ũguo nĩ Wambui na wĩtĩkie Ngai atĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai nĩ agatũma wone andũ anyu. Githĩ tiguo? All right. Aya Nũngari Wambui nĩ mũkuma nake. Ũguo nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo tũrenda rĩu kũhinga na ngwendaga tu o gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ no gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo mũnyaka waku ũgĩũka thĩinĩ wa thimũ yaku tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka na ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846 account name andĩka rĩtwa Kameme amount ĩkĩra ciringi 100 nĩ tondũ ihinda rĩtarĩ kũraihu andũ 7 nĩo ndĩroka kũrurumia o mũndũ merĩ ma 50 merĩ ma 50 merĩ ma 50 ũkũigua atĩa. Ngai witũ akĩrĩ mwega na akĩrĩ mwĩhokeku. Right, mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo nĩ Mala Wanjirũ ũrĩa twarĩ nake haha Njenga ũmũthĩ gũgũkorwo kwĩna cabaci irarugwo kũrĩa tũgũikũrũka kwĩna cabaci irarugwo kũrĩa nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra mwana worire mwana wairwo mĩaka mĩingĩ. Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga na Ngai nĩ tũmũkenagĩra tondũ wa gũtũhe favor yake. Ũguo nĩguo gũgũkorwo gũkĩhana. Nyitĩrĩra mũrango nĩ ĩkũgũthwo mũthe mũrango ũcio nĩ ũgũthaga andũ. Ingĩra tindĩka mũrango ũcio ũtarĩ na guoya. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ na ngũririkanie atĩ Haũlũ thoko ya Haũlũ ĩ hakuhĩ kũhingwo na ndĩrenda ũingĩre oro rĩu na ciringi ciaku 20 wĩgũrĩre nduthi kana wĩgũrĩre pickup. Ndũingĩre oro rĩu. Ĩ nũĩ mũndũ nduthi ĩyo nĩ mũigana wa ciringi 120 na nĩ ciringi ciaku 20 peke yake iratũma wĩke ũguo. A Jose mabundi a Jose na mũndũ ũgwĩtwo Aizo inyuĩ mũkũrĩa mwena wa kũrĩa mĩtĩ kenda na wĩra wa Njambio nake oye thimũ aingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892 account name ĩkĩra bid yaku harĩ ha amount wĩkĩre ciringi 20 waya ũkorwo we nĩwe mũgũri wa nduthi kana pickup. All right, rĩu ndĩrenda gũka mwena ũyũ ndĩrenda kuhĩrĩrie microphone ngũgeithie. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo ũ? Joseph Karanja Gakundi. Wĩ mwega Karanja? Ĩĩ ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Ndiĩ na ũru. Ĩĩ andũ ona okorwo matirĩ marakwĩra rĩ niĩ no ngwĩre wĩ smart mũno. Asante asante sana. Ĩĩ ni kwanja ũguo kamacithia kagoti na ngobia ĩno ĩtagwo Godfather. Ĩĩ na Gĩkũyũ ĩtagwo Ngai Baba. Nĩ ũhoro wa ma. Ĩĩ na ici njĩraga Njenga itiĩkĩragwo nĩ andũ oro ũguo ĩkĩragwo nĩ andũ a ihĩndĩ rĩmwe. Na andũ matiĩkaga ihĩndĩ mũndũ a ihĩndĩ rĩmwe na mũndũ wĩiguĩte. Na mũndũ wĩiguĩte. Nĩ ũhoro wa ma. Mũndũ wĩna ka akaunti gake bengi. No igua Njenga we. Koguo rute wĩra nakĩo wa kũrwo ũgekĩraga tene na ndũkanyue kari tondũ ũyũ mũthuri ũguo aikarĩte ti mũndũ wa kũnyua kari. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu anko ũkĩrĩ mwega? Ndirĩ na ũru. Ĩni nĩ wagĩũka? Nĩ ndoka. My sister we wĩ mwega we? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Mwega biũ. Ĩni wĩtagwo ũ? Tagwo Nancy Wambui. Nancy Wambui. Ĩĩ. Rĩu rĩ kwanyu nĩ kũ? Nĩ Girigiri. Nĩ Girigiri. Ĩĩ. All right. Ĩĩ. Rĩu rĩ ũgacokia kĩũria ũrĩa ndakũria. No reke twambe tũrie anko. Anko. Ciana ici wĩ anko wacio. Ĩĩ. Rĩu rĩ mwaciarĩtwo mũraigana? Ithuĩ mũciĩ gwitũ. Andũ 9. Andũ 9. Haya. Nĩ harĩ mũirĩtu wanyu Kana mũtigarĩte andũ aigana? Njenga mũndũ gwĩtwo Nũngari aharĩrĩrie ageni acio angĩ maikare marũgame o haha nja nĩguo tũhoe. Atĩ inyuothe mwĩho? Acha. Nĩkuĩte airĩtu erĩ na anake erĩ. Airĩtu gwĩtĩra? Harĩ Wambũi. Wa mbere harĩ erĩ na Ngunju na Wambũi. Na Wambũi. Acio angĩ arũme? Arũme harĩ Gĩcũkĩ na Norman Kairũ. Koguo your sister Ngunju nĩ akuire. Ciana ici rĩu nĩ inyuĩ mũkoretwo, nĩwe ũkoretwo nacio? Nĩ nacio. Ciana cia Ngunju ciarĩ cigana? Ciarĩ 4 na kau gaciaragwo wa 5. Rĩu othe meho? Aca. Kamwana gatirĩ ho. Kamwana gatirĩ ho. No airĩtu aya angĩ atatũ meho. Ũyũ? Ũyũ na angĩ meho. Harĩ wa Kiambu nĩ ũrĩkũ? Nĩ watigwo na kũu. Nĩ watigwo na kũu kĩanda. Nĩ atigwo na kũu kĩanda. We umĩte kũrĩa Girigiri? Girigiri. All right. Rĩu rĩ, ngatho cia mwanya. Aya ndwamaingatire nyina akua? Acha, ndamagĩririe Ũganda. Ngĩmarehe gũkũ Kenya. Marĩ Ũganda nginya aya? Nyina akua ngĩmakua. We wĩ mũndũ mwega. Tuma na ciro haha. Kairĩtu gegũikarĩte o hau. Ithe akua na nyina akua nĩ kumĩrithio ihenya na mũgũnda ũkĩendio. We wĩ mũthuri mwega, Ngai akũrathime na ũtũre mĩaka mĩingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Njenga na mũndũ ũgwĩtwo Nũngari, ndehera andũ acio angĩ na ihenya. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, andũ makobie ta kwĩ mũndũ tawe, atĩ mĩgũnda na indo icio ingĩ nĩ Ngai ũheanaga, na muoyo wĩ bata, mũndũ wanyu e bata gũkĩra indo icio ingĩ. Indo icio nĩ Ngai ũheanaga, kana ti ũguo? Nĩ ndũgũkĩona nĩ ũndũ wa gĩko kĩu wekire ũrĩa Ngai akũigĩte wega. Wĩna ta mĩaka ta igana ũguo, nĩũĩ ndagĩtarĩ nĩ oragia mũndũ. 77. 77 na nĩguo wĩ sawa. Nĩũĩ nĩkĩ? Nĩ gĩko kĩrĩa wekire. Wega waku nĩguo gũtũra ũrĩagĩra ta kothi we. Amen. Kĩu nĩ gĩa kũgĩa kana nĩ gĩa kwenja ta gĩkĩ gĩakwa? Nĩ gĩa kũgĩa. Ũrona ta nĩ gĩakwa nĩ kĩroka? Nĩ kĩroko hanini. No ndinona tondũ mũtongu. Nĩ kĩrehagwo nĩ indo. Kĩrehagwo nĩ indo. Rĩu githĩ o yehera ũtonga ũgoka, o yehera ũtonga ũgoka. Githĩ koguo mũndũ wĩna kĩhara nĩ agĩaga indo, nĩguo njĩraga na matiguaga. Nĩguo. Ta mũndũ ta Njogu njiguaga akiuga atĩ anga ĩ, anga nĩ kĩ, anga anga nĩ kũrwara. Kana ũũ. Atarĩ indo. Nĩ indo iroka. Nĩ ũmeraga indo, ndĩrenda mũrore na gũtigana nacio maraingĩra. Mũndũ gwĩtwo ũyũ nũ? Nancy. Githĩ ti indo? Nĩ indo. Ĩni. Ndũngĩgĩa kĩhara ũguo tũhũ. Ningĩria andũ acio angĩ Njenga me haha ũguo. Ndũngĩgĩa rĩu koguo ũguo wekire ũkĩgĩra ciana cianyu. Ciana cia ciana cianyu Ũganda. Ũcio nĩ ũndũ mwega na Ngai akũrathime. Ũikaraga kũrĩ we? Njikara mwena wa Nyahururu Ng'arua. Wĩkaga atĩa? O kũrĩma tu. Kũrĩma tu rĩu kũu ũrĩmaga kĩ? O mbembe tu na matunda. Na matunda. Rĩu nĩ mũragethete? Ĩĩ, tũgethete. Ũguo wĩna indo? Ndiagĩte kanyamũ. Mĩgũnda kũu niĩ ndĩũka gũgũra ona niĩ ngĩe na kamũgũnda kũu. Ĩĩ, hau ndĩagaga mũno. Thank you so much. Rĩu koguo ũyũ nĩwe mwaka igana? Nĩwe mũkũrũ. Nĩ mũkũrũ. Andũ acio akwa maingĩre maikare haha. Nĩwe mũkũrũ. Rora mwena ũyũ, Nancy. Maingĩre mwena ũyũ ũngĩ. Nancy, rora mwena ũyũ. We nĩwe mũkũrũ. Ũrĩa ũngĩ ũguo ũguo mũgathiĩ mũthiĩte oro ũguo. Nĩ mũkũrũ. Agacoka na Virginia Nyambura, agacoka Mary Gathoni, agacoka na kau gakuire kahĩĩ. Nĩko karĩ nĩko karĩ ga gatatũ. Karĩ kahĩĩ. All right. Rĩrĩa njĩte Kamau ĩ, ũguo nĩ tũheanaga mbia. Nĩ ũiguaga nĩ iheanagwo? Kamau ambe akorwo na mbia ciake, coka tũtige andũ angĩ na Kamau oe thimũ na ihenya kana ithiĩ kũndũ kũngĩ. All right. Abera niko kĩrĩ sawa mũno. Nĩ wĩraga gũka na gũkũ? Aca. Nĩ ũrega gũka na gũkũ? Ndiregete. Nĩ ũrĩũka na niĩ ndĩrĩthima kanyama hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Kamau? Wĩ mwega? Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa njanjo, nĩ ũyũ ũguo? Wĩ kũ? Wĩna mwena wa Nyahururu? Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ciaũ? Ciaku? No wende kũhũra kawĩra boost? Ũkwenda mbia cigana? Kuma 500 gũthiĩ na igũrũ ũguo no ũkandeithie mũno. Ngũne 150? Ũrandeithia no ndigane na gũtuĩka mbeca citiganaga. Ngũne merĩ? Na merĩ ti mũndũ no ĩ mũndũ ndakiganagĩra ũguo. Ngũne merĩ ma 50? Merĩ ma 50 ĩĩ. Bas, rĩu ũguo nĩguo kũrĩ. Na wĩtĩkie njĩtagwo ndagĩtarĩ wa njanjo rĩu nĩwe mwĩhotanĩri wa 250,000 Kenya shillings. Wow, thank you mũno mũno. Congratulations all the way from Nyahururu nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia ũcio mena Helen Kagure na mũndũ ũgwĩtwo Dan Mukuha na mũndũ ũgwĩtwo Ambrose Wamburu. Thank you. Karatathi ndanengerwo oro haha oro rĩu nĩguo njoke mũndũ wa nduthi oro rĩu 07. Haya, ndĩrenda rĩu uncle enda ũikare oro hau ũhorerete oro ũguo tondũ he maũndũ merĩ maigana ũna ũngĩnjĩra. Rĩu we warereirwo kũ? O niĩ? Mwena wa Nyĩrĩ. Mwena wa Nyĩrĩ? Alright. Rĩu nĩ ũndũ ũyũ Ngai mwathani. Okay. We Moses ũyũ ya thimũ. Moses. Moses. Moses wĩ mwega? Ndĩ mwega. Haya, wĩ kũ? Ndĩ na gũkũ Masai Lodge. Masai Lodge nĩkĩo wĩna ringtone ya Maathai? Nĩkĩo wĩna ringtone ya Maathai? Haya, Saturday ũkaiyĩra nduthi gwa Kameme nĩ ũkwĩrwo ũrĩa tũgeka. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ Manyarĩ. Okay, thank you. Thank you. Ũroiga ũkĩ oro ũguo kaĩ ũguo casually. Yaani ona ndũnakena? Ndakena mũno. Ĩĩ, we nĩ tũkaria Saturday. Alright, nĩ ũndũ wa mathaa maitũ ndĩrenda uncle ũrũgame na we nĩ nyita microphone ĩno. Ndĩrenda ũrũgame. Alright, rũgama. Aya, alright, ndĩrenda nyamũ ĩyo ona nengera mũirĩtu mũthĩ hau. Nengera ũcio nĩekwĩnyitĩra. Na no mũnyitĩre na ũngari. Tondũ kwahota o gũgĩthũka. Nĩ ũkũmũnyitĩra? Merekia. Uncle. Uncle. Nĩwe ndĩreta. Rĩu rĩ. Ũguo rĩu kũhana rĩ. Tũirĩtu tũrĩa nĩ ũrona ta harũrũkia nyamũ we. Tũirĩtu tũu rĩ. He ũndũ ũrona ũyũ haha. Ũrĩa mũkire nao. Wariganĩrwo. Nĩ ũcio. Rĩu rĩ. Rore harĩa tondũ rĩu ũguo rĩu ũrĩa wĩciragia nĩguo ũgũthiĩ ũmũthĩ. He kairĩtu gatigirwo Ũganda. Getagwo atĩa? Tigana na uncle rĩu hana uncle rĩu ndangĩhota. Nĩ ũkũhota kwaria uncle? Uncle nĩ aremwo nĩ kwaria. Rĩu mwĩna ngacibu mũngĩhe uncle. Na njĩra nguhĩ kairĩtu karĩa gatigĩtwo Ũganda uncle nĩko gaka. Ũrona tarĩ ko? Nĩko gaka. Nancy kairĩtu kanyu karĩa getagwo Wambui nĩko kau. Nĩ mĩaka mĩingĩ uncle thank you so much na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ciana ici. Nĩ mũthuri wĩna wendo na nguga athuri arĩa metigĩtwo mĩciĩ mahane mũthuri ũyũ. Mũthuri wĩna wendo na nĩkĩo mũthuri ũyũ Ngai ekũmũtũria mĩaka mĩingĩ atarĩ na ndirũ nĩ ũndũ wa kwenda ciana cia mwarĩ wa nyina. Nĩ kũrĩ andũ maingataga ciana cia mwarĩ wa nyina atĩ nĩ tondũ wa kagũnda. Ũcio nĩ ũhoro mũhĩtũke nĩ mahinda. Na Ngai aratũteithia tũgĩe na ũhoro ũcio. Uncle ngwenda ndarahota nginya kũrora mwana. Uncle thiĩ ũrore mwana ũcio ũmũrie etagwo atĩa. Nĩ njũĩ nĩ mĩaka mĩingĩ since 1976. This is a miracle that has happened right here on Kameme FM, Kameme TV. Thutha wa mĩaka mĩingĩ 1976, that's almost 44 years. Na Ngai witũ nĩ ekĩte maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi gũkũ no gĩtũngũrũ. Uncle e haha. Muthuri ucio rugamite haha athire nginya Uganda kugira ciana ici katiguo anko. Nyitirira kana kau anko. Gugu gitunguru ni kiingi ungiona kira affect nginya anko. Gitunguru guku ni kiingi. Anko. Finally. Nĩ twaruta wĩra ũcio. Na gũtirĩ ona ndururu ithuĩ tũkũmwĩtia. Tũrutaga nĩ tondũ wa Ngai. Ithuĩ mwĩ kũrĩa Nyahururu na kũrĩa mũrĩ mũgatũhoyagĩra Ngai. Tondũ tũrĩ andũ na thũ no nyingĩ. Mũgatũhoyagĩra Ngai. Nona twana tũu ũrĩa tũhanaine. Anko, toya microphone ĩyo uge kaũndũ. Ũkuga atĩa? Nĩ nguga nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mwana ũcio. No harĩ o handũ hahĩnga. Rĩu hau hakũhĩnga ndũkambe kũmaka anko. Na mũirĩtu ũyũ akoretwo agĩetha mũno andũ ao. Na ngoro yake ndĩrĩ yaiganĩra. Na rĩu wĩ haha. Rĩu we nĩwe ta ithe wao. Na ũyũ nĩ anjĩrire we nĩwe ithe wao. Nĩ twarĩtie nake ũyũ Nancy. Na nĩkĩo ndĩroigire ũke. Mwana ũyũ ũngĩmwĩra kiugo kĩrĩkũ? No ndĩmũcokeirie ngatho nĩ kũmuona. Nĩ wakena? Ndakena mũno. Nĩ wona ũyũ ta mũhianaine? Nĩ kũiganana? Na rĩu anko rĩ, ciugo icio no nyende ũmwarie kiugo tu gĩa kũmũrathima. Mwana ũyũ ndarĩ, ndenda ũmũrathime tũrĩ o haha. Wĩna twana? Nĩwahikĩte? Yake marathima mena mũthuri. Bas. Athire mũthuri, athire akĩmũtiga. Watigirwo wiki? Ndagĩkũrathima. Ndamũkĩra. No rĩu kĩndũ kĩrĩa ũrĩka rĩu ũbange thabarĩ ya gũthiĩ kuona anko. Rĩu haha rĩu nĩguo kĩrathimo kĩu kĩrũme wega. Atiguo anko, ti atĩ nĩ kĩndũ kĩanyu arenda. Aca. Ũikaraga kũ? Ndeto icio ingĩ anko nĩ tũgũthiĩ kwarĩria hau hangĩ gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ thaa 3:01. Dan Wainaina thomera andũ aya mohoro niĩ na niĩ aya twambe tũthiĩ twarie. Anko tũrathiĩ kwarĩria na hau nja. Njanjo ya muturire ukireherwo ni Dhahabu Land Limited. Wagura cash ũraheo discount ya 15%. Ũhoro makĩria hũra 0707 177 177 kana 0711 082 110. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tukĩrĩrĩria ciana hau kabere. Njuma ngethiero ndiani